kwa mohoro mage kwa mokira wona cihanda thaa ithano na njira oyo nguhi nanga kuria tunyitanire hindi iyo no kahinda gaka ngomba gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Njenga wa Wambui kana Mike Jenga mubui wa bari ya Mbu kuri kundu gwitwo Mwimuto geithika rucini ruru ningwira ndi Njoroge wa Githĩnji mugaci kwa bari ya Nyathira kuma kuria kundu gwitagwo kia Wairera kia Wairera Githunguri kia Wairera Githunguri kiria gitagwo kia Wairera kingumo muno kwi ngumo na riu kwanja kuria nyumite fiu gwitagwo Ikino ria meririe njogu Ikino naigua Ikino ria meririe njogu we mundu ni ndagia mugunda wa milioni 5 ukaingira gataoni kauga Ikino ukaima utari kindu na utiri kundu ona wacenjia koini gwitũ Ikino na nĩ njerete Ikino na nderongwĩre atirĩrĩ nĩ speaker wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu County etagwo Wakiri Thiong'o aranjĩra ũngĩhota gũkehitha kidogo Sunday ena mũbira ũrũgamĩrĩirwo wa mbeũ njĩthĩ handũ hetagwo Ngema Primary okay kũrĩa Ngema Primary kĩharo gĩa thukuru gĩa primary rĩ ũngĩhota gwĩcembia kidogo rĩ no njuke ũkanjia thaa cigana nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no ndĩgĩũke mathaa maigana ũna tondu hwaini ucio ningi ni twakorwo twina mundu gwitwo Johnston Sakaja ni undu wa Kĩrĩrĩmbĩ kabisa riu kuhana atia muthuri gutirika nae no kuhorera tugaithie uguo twicokeirie mwene Nyaga ngatho muno niguo bururi ni muhoreru haya atiriri nindakuri ndaingira TikTok ndaingira TikTok ndirakoria kukura ndaiguire atiriri kuri andu maraiga ni mekuraga nyungu ucia nĩ gwĩtio horo cio atĩ kwĩna andũ nginya me kanitha-inĩ maraiga nĩ mekũraga nyũngũ nĩ ngwenda kiuria kiugo njũrĩrie nĩgetha gĩtherere mũndũ wothe nginya ũcio wĩ TikTok na ũrĩa wĩ kũrĩa ũhoro ũcio wa kũraga nyũngũ yoragagwo nĩkĩ nũ woragaga na ũtherio gũtiga na mũhuhu ũcio ndĩraigua tondũ maũndũ mau nyonete matarĩ na kĩrĩa na yoragwo gũthiaga atĩa o TikTok ũyũ rĩ ũngĩ nake ũraugire nĩ gũthugumĩra mwaki hau na areka guo kwanja live ni mundu wa muhiriga uriku mundu rume okay lu menyo cio riu kiundu kiria githigithigi kiria coka reheko no athuri twina waha watongoretio ni director wa culture ni tuguciaririria kiharo ni gyaku kunjokeria muthegi wana cia ndatha ithano asante sana na karibu sana mwirori turucini ro mothe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tayari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Njenga wa Wambui o muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu waruma na muthuri karibu sana no igua ndeto iria cirokagira gwiciria maundu maria me bururi uyu ri na ndika ne mothe tondu gwatuika ati maundu ni maingi nginya matari maringithie no riu turecia ta me maringithie mothe tondu maya anga mothe ngaru ni maundu maingi muno marario na mareko mangi me magigi nyambe njire mwirori wakwa ati njitagwo Kigoci wa Waimeri wa Kigoci muthuri mongare wa bari ya Nyaga muthuri wa rika ria Mwangi na nie ndi wa Githaku kia Nyambura niwe maitu na uhoro cio ni umakitie ati mundu no uge kwanja muthuri ati ni akuraga nyungu uhoro wa kuraga nyungu wikirira kirito muno na nyungu na mundu uria oragaga ni mutumia na ni ta kwihita ati ndagacoka na ndagaikara mucii ucio we tondu mutumia angiuraga nyungu ndagaikara mucii ucio na gitumi gia kiria nyungu ndirauga ikirira kirito ni ati kinya ona kingiatuka kana gikue ni gigutumwo kiri mutumire ni gigutumwo ria gikaga ti gugitumwo gitagitumagwo tuku no gigutumwo kiaga gutumwo tuku niki ndũgũgĩtheca ndũngĩona tena nĩ gĩgũita ũcoke ũigue kwerwo atĩ nĩ gĩita na ndumo nĩ kĩreragwo nĩ gĩita na ndumo no kĩrĩa gĩtũmaga nyũngũ ĩtigĩrwo na andũ matige gũthaka na kuga nĩ ngũraga nyũngũ nĩ atĩ nyũngũ ũngĩũraga ndũngĩhota kũmĩcokania kinya no igua nĩ gĩgũtumwo ona kiuga ona kĩihũri icio nĩ cigũtumwo no nyũngũ mũndũ angĩũraga ona mũtumia auga gũkũ ndigũikara agũthithie nyũngũ thĩ ucio ni kwihitehita mucio ucio ndagũikara na no nyũngũ no yetaga mundu haria mutumia ikima irio mutumia ni athiaga mundu wa orire kana mwana wake orire agikima nyũngũ iria na munduri wake akauga
na Kamau na niguo wendete irio ici Kamau niwe ndirakimera ici akariria nyungu no akariria nyungu ino na angikorwo nyumba ĩyo kana muciĩ ũcio wĩna andũ 10 agayaga rwega rwa andũ 11 oya no ari ona nĩ akũrio rĩngĩ ona ciana ingĩ no itirakĩmenya gakĩrwo maitũ wega irio nyingĩ akauga icio akĩrĩ cia Kamau angĩaga irio guo kanetwo na nyũngũ thikũ 7 ekũrĩa rĩ ambagĩria kũnyitwo nĩ thĩna nĩkĩ ndaigua ngĩenda gũthiĩ mũciĩ kaigua mũciĩ kwĩna thĩna kana gwĩke ũkaigua ekũu arĩ akaiguaga na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akona maũndũ akauga ndaigua ta ndĩhetwo na nyũngũ tondũ hĩndĩ mũndũ etwo na nyũngũ akoragwo ahetwo maũndũ na akaigua no nginya nyinũke ona nĩ agũtiga maũndũ niĩ andũ rekei thiĩ niĩ ndĩraigua kũrĩa gwitũ na no ndiamerire kũrĩa ndathiĩ niĩ ndĩraigua anga kwĩna thĩna ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũkuĩte akaiguaga ũyũ ũndũ tu agateng'era thikũ ici nyũngũ yatuĩkire Simon Kibe wathire kũ ũyũ nĩ nyũngũ ĩrĩa nene ĩrĩa twĩnayo na he mũthuri ũrĩa twĩrona Kabira nĩwe patron mũnene wa kĩama bũrũri-inĩ ũyũ witũ na nĩ tũkũmwĩra tũgeithĩrie kamande wa Kĩoi na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgia wa Esther nĩwe metĩte nĩ ndĩramenya nĩ makuonana na he mũthuri ũngĩ ngarana gwĩtagwo Njenga wa Kariuki nĩ surveyor wa Naivasha wa thirikari nĩ mũthuri wa bata mũno anjĩra ngũgeithie chairman witũ wa kĩama Gaithuma Patrick Dongo Gaithuma ucio nĩwe national chairman na rĩu nake nĩ akiuga mũgeithĩke na thuri arĩa angĩ matweroreire nĩ andũ aingĩ mũno matweroreire na nĩ tũgũkĩmageithia na ũhoro wa ciũria nĩ twaririe ũhoro mũno haha na nĩ tũgũka ciũria-inĩ icio tondũ he maũndũ maingĩ mũno nginya mandũ aya mathiĩte mageka maũndũ marĩa me mũgiro na mũgiro nĩ ũndũ ũrĩa mũgirie nĩ tũkũingĩrĩra nĩ tũgũkĩaria mũthuri onake amageithie karibu sana nĩ ngatho mũno rĩngĩ ona nĩ gũkĩhoka nyaga kwaranĩria na rũrĩrĩ rwitũ njĩtagwo Ngetĩka Njenga wa Mbote ndĩ mũcera wa Mbarĩ ya Mũtego marika merĩ mwathani nĩ Mwangi Gĩthaku nĩ Kĩanyarũriĩ na ndĩ mũihwa na Mbũi ya Mbarĩ ya Marigũ nĩ tũkenete mũno nĩ gũtũheaga kanya tũkahota kwaranĩria na rũrĩrĩ na ona niĩ no ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ ciamani wa kĩama kĩrĩa kĩama etagwo Ndũng'ũ wa Gaithuma na patron witũ Ngamini mũnene nĩwe Kĩnyua wa Mwangi ona Ngamini tũkorwo tũ 12 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nĩ mekũnjĩrĩte ndakinya gũkũ ngũgeithie na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtungata haha na ũndũrũme na ũthuri nĩ ũtungata na gũtungata rũrĩrĩ tondũ tũiga kwĩna mũgomo wa mandagĩtarĩ na mandagĩtarĩ nĩ andũ marutaga wĩra wa bata mũno ona niĩ ndungataga mwena ũcio medic nĩwe hihi kũrĩ andũ magĩtuanaga haha mageciria mũthuri wa no mĩthĩgi atirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũrĩ andũ athomu mũno ta niĩ ndigiri ciakwa nĩ nyingĩ gũkĩra cia Wanjakoya na ndutaga wĩra wa ndawa ngoragwo nũgamĩrĩire kambuni ĩmwe nene mũno ya America Multinational Corporation niĩ nũgamĩrĩire gũkũ Africa ngarũgamĩrĩra mwena wa Middle East ona kũrĩa Eastern Europe ũguo ũtungata-inĩ ona niĩ no ndungataga na andũ nĩ marerwo marute wĩra thuri mũndũ taratungata nginya family yake ũgĩkorwo wĩ gĩthayo ndũngĩhota kuona kĩndũ ona gĩa gũkĩrũgamĩrĩra family yaku o mũndũ arute wĩra ona kĩama no ũtungata na kĩama no ũtungata gũtirĩ mbeca tũrĩhagwo gũka kwarĩria rũrĩrĩ kana gũtungata kĩama na nĩkĩo wonaga kũrĩ athuri acio mangĩrehe hihi ngahĩha thĩinĩ wa kĩama tũramera kĩama nĩ ũtungata na nĩ kwĩrutĩra nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũthiĩ na mbere kuona wega njũkĩrie ngatho Vice President witũ Mũgatheti Rigathĩ wa Gachagua nĩ araruta wĩra mwega mũno nĩ araruta wĩra mwega mũno nĩ tũkũmũnyita mbaru tũraugire angĩenda andũ arĩa mangĩmũteithĩrĩria strategies cia kũgeria kũnina maũndũ macio ma njohi na nĩ atĩa tũngĩka athiĩ na mbere na kwaranĩria nginya na athuri na tũkũnyitanĩra harĩa Kenya yarũma nĩgetha tũhakikice rũrĩrĩ rũcio rwitũ nĩ rwagitĩrwo tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũndũ wa mũnyuĩre ũranyua wa njohi gũtirĩ na nganja direct wa kacha rwĩ hatĩka-inĩ tondũ rũrũ rũtarĩ njaũ nĩ kũhukahukaga
nĩ kũu karukaga ũguo nĩ ngatho na athuri othe a Kajiado nao nĩ manjĩra ngũgeithie kũra Kajiado County matongoretio nĩ ciamani wao Igesha wa Waithaka mũndũ twĩrĩga kwaria nĩ no mtandao-inĩ nĩ mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na nĩ njũkĩ ndakĩrĩ na ũru mũndũ iterĩga nĩ mũndũ wa Njohi nake nĩ twaria nake rũcinĩ ũguo wa Njohi nĩwe gũkũ tũrĩ nĩwe mwene gũkũ nĩwe chairman wa Nairobi nĩ wega mũno ũguo wa gweta tondũ nĩ wega andũ mamenye maigua kĩama athuri a kĩama nĩ athuri me ũigĩrĩrĩki na nĩ tũraririe haha hĩndĩ gĩtũraiga mũndũ angĩona mũndũ ũreka mĩtugo mĩũru na hau ndakaige nĩ wa kĩama atarĩ aratwĩria ona nĩkĩo tũraririe tũrauga atĩrĩrĩ nĩgetha andũ mamenye kĩama nĩ kĩrĩkũ rĩ nĩ wega ona andũ makorwo me registered kĩama gĩkĩ rĩ registered kĩama kũrĩa kwa Register of Society to andũ meũgĩte o ũguo na hau na andũ acio othe nĩ gũthugwo mathugĩtwo nĩ athuri arĩa maratongoria tarĩ mũkũna witũ Mũcani Mũkarũ etagwo Engineer Mũirũ nĩwe Secretary General wa kĩama thĩinĩ wa Kamũngũra thĩinĩ wa bũrũri rĩu andũ mangĩigua andũ angĩ na hau maraiga nĩ kĩama harĩ andũ meyoyaga magaikara na hau ndaiga nĩ ũtungata ndatirĩ kĩndũ kĩracindanĩrwo andũ athuri othe thĩinĩ wa bũrũri tuge manyitane na marũmĩrĩre ũtongoria witũ wa Ndung'u wa Gaithu ciamani wa kĩama matarĩ na nyamũkano tutongoria na kĩama nĩ kĩrĩ njama nyingĩ kwĩ njama ya Tonyi nĩwe tongoragio nĩ director wa Kacha kwĩ njama ya Gongoni ĩho kũrĩ athamaki na ti athamaki amaigĩrĩra tondũ gĩgatuĩka nĩ gũkinya kĩwango gĩa kuoherwo matathi nĩgetha gĩtuĩke mũthamaki ũcio to mũndũ waima na ũrĩrĩ no kinya ũkorwo nĩ mũndũ ũkinyanĩirie ikĩro ũgathuthurio nĩ athuri ona nĩ imera mũgwanja ũgathuthurio ũkoneka wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio kũrĩ ta rĩu ta Ndundu ĩno tũkoragwo nayo njama ya Ngamini tũrĩ 12 ona Ngamini to mũndũ wakiuma na ũrĩrĩ nĩ ũkinya ũthuthurio ũrore wambe ũmenyekane wĩ wa kĩama mwaki waku nĩ ũrĩkũ tondũ ũngĩtũra waragia gũkũ kameme-inĩ ugaga niĩ ndĩ wa kĩama na ndũrĩ mwaki na ndũrĩ mũka rĩu maũndũ macio nĩ mekwenda marorwo athuri makorwo me kĩndũ kĩmwe na tũthiĩ na mbere na gũtungata rũrĩrĩ he ũhoro Deputy President Rigathi Gachagua atũheire twĩna ihũra mũthenya wa Sunday agĩtwĩra kĩrĩa kĩratũma arũe na mbara ĩno ya njohi ĩrĩa ĩgũmĩire arũme mũno nĩ gũkorwo we mwenyewe ũhoro ũyũ nĩ ũmũhutĩtie mũno nginya kwao mũciĩ nĩaugire agĩtwĩra ũhoro wa brother ciake igĩrĩ iria ihurũkĩte kumana na ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi na akiuga ũhoro warĩ na kĩeha mũno akiuga atĩ rĩu rĩ niĩ ndainũka gwitũ mũciĩ rĩ thiaga ngerorera mbĩrĩra ngerorera tũburi ndirĩ mũndũ wa maitũ tũngĩaria arĩtwa a maitũ nao nĩ mahikire magĩgĩthiĩ rĩu ndathiaga ndĩrĩ o kũu ndĩ oika twakĩmwĩra rĩu nĩ tũrĩgĩthiaga rĩmwe tũgathiĩ hau voi-inĩ tũkanyia hwaĩ nake no ũhoro ũcio nĩ ũratũmire ndĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rwĩ haha reke tũrũthikĩrĩrie rwĩmbo rũratũmire nyanjie gũcokia meciria na thutha mũno nĩguo no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirione mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahagũrĩa twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macio merĩ nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire nyũmba ya mũmbi twagĩangarari twagakwaria na mũgambo ũmwe kwĩragwo iga rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma imwe tũrĩhuha coro kũrĩa kwarie njũkĩ ciĩraga ciĩna mbũra ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirio
mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũya gũciwĩroreire twĩragũre twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macio merĩ nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire no tũgĩe mawoni matigaine no tikuga tene twatuĩka thũ o mũndũ ena rũtha rwa kwĩyaria nĩguo aheane mawoni make no tũmaheane na gĩtĩo tũkĩciĩraga ciĩna mbũra ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirĩ one mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũya gũciwĩroreire twĩragũre twĩna indo nyingĩ na tũkeraĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macio merĩ nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire andũ aitũ nĩ tũririkanei mũthamaki imaga kũrĩ Ngai ndarumagwo na ndacinoragwo arũngagwo na ciugo cia ũũgĩ no ndaigagĩrĩrio kĩng'ang'ainĩ tũkĩciĩraga ciĩna mbũra ningĩ ikerahĩra wĩingĩ wacio no ciagĩtharĩkĩrwo na ndogo gũtirĩ one mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũya gũciwĩroreire twĩragũre twĩna indo nyingĩ na tũkerahĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macio merĩ nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire nĩtũcokei thutha wa hema andũ aitũ twaranĩrie kahora tondũ ona thingo nĩ irĩ matũ twĩguithane rũciũ rwitũ rwĩha tũtwarane nĩtũcokanie thutha wa hema na ngwĩciria nĩguo deputy president areka gũtũcokereria thutha ithuothe mũndũ wothe wĩtĩtwo mũgĩkũyũ na aratwĩire we ndaramaka warĩ wa mwena ũrĩkũ kana warĩ wa mũrengo ũrĩkũ kana warĩ kũ ona aratwĩra ona nĩegũcaria ona former president we mwenyewe enyihĩtie arauga niĩ nĩngũthiĩ njarie mũthuri ũcio tũikare thĩ tũrũmanĩre kanyamũ niĩ ndĩrona mũndũ ũrathaka na deputy president aramenya bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ ũhoro ũcio ũraigua deputy president akiuga ũcio nĩguo ninĩte bũrũri ũyũ atĩ njohi ĩrarokerwo rũcinĩ ndironaga njohi ĩkĩnyuo ta rĩu nĩageretie mũno tondũ na kũrĩa gwitũ niĩ ndirona rĩu njohi ĩrĩa ĩrarokagĩrwo rũcinĩ andũ mareterera hwaĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩnyua njohi kuma thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ ũrare mũtaro tondũ ũragĩthi kũnyua kobokobo nacio njohi ici arahũrana nacio ici njũru tũramũhoera mũno atoranie mbara ĩyo tondũ ti mbara nini no nginya atoranie ũhoro ũcio nĩ ndaiguire aria na kĩeha mũno na akiuga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na wa mũnyota wacio kana mũrebi kana ona gwitũ ũngĩbuata ona mbarĩ-inĩ citũ nĩ ũrathiĩ ũgakora tiga ng'ania anyuire athiĩte wega mũno ũkona maũndũ macio mekuo o kũrĩ andũ na nĩ tũmũhoere na tũmũnyitĩrĩre na ũguo araugire ona nĩ arenda acemanie na athuri ithuĩ twĩ hamwe nake tũkĩrũa nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ tondũ angĩkorwo tũtirĩ na rũciũ rwitũ rĩ ona ithuĩ tũkĩagĩrĩrwo nĩ gũkorwo twĩkũ tondũ rũhĩa rwa mbere mwanake anengeragwo nĩ ithe aya maranyua manengeretwo nũ na ona rũu maranyua tondũ ti rũhĩa rĩ nĩ thumu rĩ marakorwo nginya manetwo nũ nĩona nginya atumia makĩrehe thĩna makauga atĩ andũ acio mamendagĩria thumu matũmaga nginya iraĩ ciao ciywo thagiri kũrĩ ũngĩ ndaiguire augire atĩ nyũngũ yarutirwo riko ĩna irio nĩguo o mwana atĩ athiĩ akanyue nĩkĩ gĩkĩ kĩrekĩrwo thumu-inĩ ũcio atĩ mũndũ anyua mũthĩ akaigua na rũciũ nĩ akũnyua noke nĩ akũnyua ndaraigua gũtigithĩria kwoguo na ti njohi ĩrĩa tũraria ũhoro wa ndathimi tondũ njohi ya mũgĩkũyũ yarĩ ndathimi na tiga ithuĩ
twatigire kunyua njohi icio ona haha tutangigioka we ndungioke tutingikuwi ungire mutaro mundu ugwitwo patron wa Kajiado angire mutaro koguo tukoretwo twikuo na tukaheo gitio ni ruriri ati ni uguka wariria andu kiugo kimwe mere maume mitaro tondu ndwanyuire thumu ucio gutire ni njui athuri pio mena miaka mingi ta ya waimiri wa Kigoci makiria ma 93 94 na ni manyuaga njohi na mareoho tondu ni njohi manyuaga riria njohi yacenjirie kiingira thumu andu magirwo ni gutigana nayo no riu niguo nginya na keito athuri marega kunyua anake makiingirira thumu na ni andu marathondeka biashara na maisha kana uturo wana keito hindi ya turaria na tukauga andu manyitane na tarurire macoke mucie macoke unduire-ini witu bara-ini ino korwo andu maturaga mari unduire-ini witu ona gutire mundu ngiranyua njohi atakinyete miaka gutire mundu ngiranyua njohi atakinyete kuneo ni ithe koguo hindi ya turaria uhoro wa andu tucoke unduire-ini witu tweherere maundu na iundu tucoke ruirigo-ini ruria rwitu twairigiceirio na kirumi dahu na mugiro tuikare uguo gutire hindi bururi uyu tutarionaga iria nyama na uke tondu icio nicio twarathimeirwo gutire handu twarathimeirwo njohi twarathimeirwo uke na nikionaga njohi ire twaragia nayo ni ndathimi na thondekagwo na uke na muratina na ngogoyo na mai hatiri kindu kingi kiumite na kuu kurogotaniririo gigekirwo ati niguo ngerure ikarorwo ndaiguire angi mathia makatukanio guo makamba makahe anake acungurira na kuu makona kana ni agukua mona haiya ndanakua magathi kwendia ndaiguite ngi erugagirwo hau kauta-ini ino igatukanio ethano igatukanio ethano igatukanio tumae igacamwo kuri uria onengeragwo uria urokaga kuu na ndaguraga ni ororagwo akoneka ndanarĩo mũno ikongongererwo athano engi gutire hindi iyo yari njohi itu ona gutire hindi iyo yari njohi ona dawa icio ciaragwo cia mocarĩ nake ndiarĩ njohi njohi itu ni twoi ati mundu wothe na muthuri wothe ni oi njohi yake ni heagwo ihinda na egetererwo kindu kiria githukitie bururi uyu ni andu kwenda undu umuthi otoguo urona anake itu marathi makaiya makoragwo ange magekirwo tairi tondu arenda umuthi rucio agie ngari tere aronire nayo na Kigoci aronire nayo Njenga aronire nayo yani arenda umuthi na ndoĩ we urutĩte wĩra mĩaka igana ũgĩkagĩa nginya mũciĩ ũhoro ũyũ wa kwaga wetereri nĩguo ninĩte bũrũri ũyũ witũ andũ kwaga kũruta wĩra na kĩo tondũ ithuĩ tũngĩtara mawĩra marĩa twokĩraga thaa 10 gũthi kũruta ona rĩrĩa twakorwo na mbathi cia Eldoret Express gũkĩraga thaa 10 ugathi gitari na ugacoka Nairobi ukauma Nairobi ino ugathi gitari na ugacoka urirara Nairobi wenda kunjira warutaga wira hana ate no twarutaga uguo niguo indo iria tukanyita cigakorwo ciena giteo na ciena kirathimo anake itu matire na indo ciena kirathimo na nikio rona riu ona gutire andu marahuruka athuri aria akuru ni anake marakua nema muthuri ni athukumire indo ciake uturire-ini wake na muturire-ini wake na wira-ini wake na indo iria tugaga ciota iria hang'eire agagia na indo arathimirwo ni Ngai nyingi cia kuigana niguo agatigira ciana ciake agacoka mwana umwe akaguruka agathie akanyitwo ni mirimu indo iria aigeire yangi othe cikambiria guthi kimwe gwa kimwe arerekeria India na hari indo cire kinya guthira agakua nio ndirauga ti gukua marakua ni gukua makua indo ciothe makua tonga wothe wa ithe ithe agatigwo ndari kindu na ithe hangaga ni undu wao uhoro uri ungi wi bururi-ini uyu maundu maya ni magirwo ni kurorwo nginya unduire-ini witu irumi cieho ni athuri aigana ni andu aigana ni anake aigana ni atumia aigana me igoti-ini na aciari ao
no cio twarite ithe igoti-ini, no cio twarite nyina igoti-ini. Kwende ndĩreciragia tukaria tukauga no tuthie kirigitu twira mundu wothe utwarite ithe igoti-ini oke kuu na cira ucio wothe na aciari ake. Athuri nao moke uhoro ucio horohio. Athuri macira aya makanengerwo cira uyu magacira aya makanengerwo cira uyu ona gutiagikirirwo uhoro wa alternative dispute resolution. Athuri ni mathi moe macira tondu hindi ria watwara thoguo igoti-ini kana nyukwa igoti-ini ati muracira nake mwena uria nawe mwena uyu kiri urero hau ni kirumi. Na bururi uyu kwina macira maingi muno ndiracokire gukora. Na andu aingi manjirite magoka makanjira no baba nake ugite anga kuheanga airetu aitu indo ni tukiona tumutwara igoti-ini. Na ni indo ciake. Na no uthitangirwo nginya kuhuthira indo cia thoguo toti ciaku ona atariho. Na nikionaga andu magithi guthitanga gikuo niguo maheo succession maheo grant meruru indo ici ni twetikira muiguithanie uyu awe giki uyu giki niguo muiguithania igoti rigatua ati ni uguo gwathie. No andu marathi magatwara aciari igoti bururi witu kagia na kirumi na macira mangi andu maratwara ma gutunyana ngagutunya broti ngaguturia igoti-ini uyu agatunya uri ungi agatwarwo igoti-ini. Maundu macio nimo mekirite bururi witu thahu. Maundu maingi turona guku nginya ruriri rugathira ona ungicuthiria micio muno na emwe ranyuo kuri kaundu kahengecanire handu kaundu kanini tu kahengecanire na katangicokio raini. Andu ni mambire gucokia maundu mao raini tondu ona mirimu ino ikiri kuo githe tutioragia hindi ingi tugikura ithue tuoyo horo wa kuhu wathimura malaria ithemitho cietagwo maciringi. Mirimu ino ingi ukite emwe ndiri na nginya maritwa ri ndonire na ingi giuka covid mundu wothe agakona guoya bururi mugima na kurerwo ni njoku na kuratuika ni njoku andu memenyerere muno. Na ndaigua anga pastor ngi akiuga ni warehete ndio ndaigua nake akiuga torogete riu nake akimenya ndakirehe ringi. Riu ngwiciria twina thina muingi muno wa maundu maria twinamo na maundu maya maingi ni kwireherera. Mugikuru ndari coincidence ati kuga what a coincidence. Haya uyu akinya haha miaka 6 akua uyu nake miaka 6 akua uyu ngi nake miaka 6 akua niki andu megiraga magacoka kurora haha niki. Haya katuingira ciuria-ini ici Njenga Muriega tondu no okacira okau no koke haha uyu arauga atiriri Njenga Muriega please taririria uhoro ukonie ciana iria ihuraga aciari ao ni kirumi kiriko kingimanyita na no akorwo wagweta ni kirumi kiriko kingimanyita na ni igongona ririko mangika mahoroherio kirumi kiu. Reke njuge ona ngiongerera itanamba gicokia hau nyambe nyongerero haria tondu maundu ma gucirira migunda mekuo na ni mugiro gucirira mugunda wa ngundu. Uguo no njere aria hihi magikorwo matwaranite magoti-ini magicirira uhoro wa migunda muthie muiguithanio ni athuri na muhiriga wanyu toguo director iga tondu ni mukunyitu no mugwithahia nondu wa guthie gucirira indo cia ngundu. Haha naho ni herwo mundu ucio woria kiuria kiu kuhura baba wao na angihota guteithia atia. Kindu kia mbere ona ingicoka kirikaniro-ini no njuge ati Biblia yugaga tugithiaga kanitha tia thoguo na nyukwa uture matuko maingi guku thi ino. Uguo riu no rio riathani ria Ngai riria rina kirigiriro macio mangi mothe hatiri rina kiri no riu riri ati weka uguo ni gutura matuko maingi. Ithe wa mundu kana muciari wa mundu ni agirwo kuheo gitio na muciari wa mundu ri ona to uri ogiguciarite peke yake ni mutumia wothe kana muthuri wothe warika ria thoguo kana mukuru gukira. Uguo ona to kuhura thoguo ona thuri yangi hindi uragithie na kuu bara-ini to githie ugicogothaga thuri kana ukimakinyangaga maguru no kunyitwo ni kirumi. Na nikio turauga atiriri maundu macio me hara rwirigo-ini ri wona twameka ri ni kunyitwo tunyitagwo ni thahu na thahu hatiri handu hangi ungiaga guthahurwo wina thahu hatiri handu hangi. Riu ucio uri angika ngikimutara aiko muthuri ucio ahurire muoyo
acarie thenge athie ahoe muhera tondu tire mundu ungi ugikuohera tiga o ucio wahurire na angigikua utamwirite ni sorry umenye riu maundu ni megukorwo makiri maritu makiria rekei tugerie twikage maundu maria mega na tutie aciari aitu onoko muciari ndari na ni urona tata kiri na hinya umuhe gitio na wandu aria itu maraikara guku kwa jamii ya Nairobi hindi ria ungirora muciari waku taru ta nyukwa ni aguciarire ukua mieri 9 na agikuongithia ko ni enda gukura ko ndakwendete ni agikuhinyire akunine hindi iyo uguo ona riu ungiona ni ta murahingicana ti gukomena akumenete ni gucoka arenda gucokia laini aciari aria akuru maroro kwanja muno makiria tondu andu ni matiganirie aciari ao mundu aimire kwao gicagia giuka Nairobi aikara miaka miingi na muciari kura no thina uramuria ni ta ni nyinukaga o weekend gathie kurora baitu itu no tutigirwo gakenda gukimenya uria kihana ruguo no nyende kwariria anake itu na iretu we otarathie kurora aciari aku riu hindi ria muoyo wona arikia gukua ri tigagai gutengera na makari manene mugathie mwikuanite na arata ati tondu ni akua mukamuguragira ithanduku ria makiri ma mbeca na mundu ucio atwirio aroragirwo ni ng'aragu onawe uri ona tha ni withahitie na ungikia guthahorwo kirumi no gikuma thutha uhoro ucio wa kiria wa mundu kuhura ciarire ona muciari waku kumuruma ri arakare urute kiugo ri ndukanareke athio kirine mutahorohetie umutwarire thenge na uki umuherere tondu ona ithue ona tutari rurira nawe Njenga ingikuguraria ni ngwitio ngoima ya gugwikira rukwaro ngoima ire kuaga ruga ni ngwitio angikorwo nie na tutire rurira ni ngwitio ngoima twikirane rukwaro ri muciari uria uguciarite na ta hau nginya ngamini arauga ona uria ukurerete andu ni magirwo ni kurora irumi kuria cirauma na irumi cirauma kundu kuingi muno ni turuka twariri horo kirumi thahu na mugiro tondu tariu na bururi uyu wina irumi nyingi muno tondu andu matire maramenya mitaratara ya maundu mao ni gukuirwo inyo ni muthire magongona mangi gwakuo gicagi andu mauma Nairobi mathie kuu gicagi ona matikurara kuu mwaki-ini magicakaya magathirwo njini kana ici cietagwo Airbnb makarara magika magongona mangi na ni gukuitwo magathi gwika magongona ma thayo na guku ni kurirwo kurarerwo magongona ma gwikenia na guku ni kurirwo mucoka muge twina airetu akero gitune na anake arunyaga riu bururi wakorwo hana uguo ri ungikorwo wina andu aingi tondu mekuo tondu matiramenya na angi ni maramenya makaga gwiciria ri turakorwo na andu aingi tare meragwo ni mainagirwo ni Kamaro andu a mikosi andu mauge nie ndina mikosi niki nie ndirathie maundu makwa magithie magacukana no ni andu marerehera maundu maya ni gwika maundu o uguo tupa matakwamba guthuthuria marore kana undu uria mareka ni urakenia Ngai kana ni urakenia Gikuyu na Mumbi to ni Agikuyu undu uyu mareka wi thiini wa unduire witu ni utwaranite na mitaratara ya unduire witu na ni urakenia Ngai maundu macio meri andu mangirora bururi witu na mirimu no yage tondu riu andu thiku ici gutire mirimu ikuo ni ndwari theri ni ndwari ciekuo ti mirimu twaragwo thibitari ndwari ni gutwarwo citwaragwo riu andu ni ndwari matatwarite niguo mahone uyu arokuria kiuria director auga Kigoci muri ahoro kiuria ni atiriri vava wa mutumia ni mahingicire baba wa mutumia wakwa ni mahingicire ngeguraria mbere ya muiretu uria mukuru na baba ni arahurukire no ni aranjirite ndute mburi ya horohio guthiaga ati hingo ciothe ona hindi ya twina gikunjo kana kirikaniro kana ngihuthio ringi njuge Bible ungithie he Bible ni hakoragwo handu hetagwo gucokerithia mathani ibuku ritagwo ria gucokerithia ki mathani
uria ni ahitirie na ahitirie ta kumenya Ungithoma ni kuhitithio ungithoma hau Macakaya 5 mwari wa 7 Bible-ini yugaga maithe maitu ni mehirie na riu matire ho riu ni ithio turaherithio ni undu wa mahitia mao riu uyu uria gwika ri tutigukire tuherithio kana akire aherithio to ni akehitirie no gucoka tuthi twike horohio uria ahererwo uria warugirwo na maundu macio mekuo maingi muno to kuratuika mwiritu uyu no warathimwo oya akire wona muthuri ni oke makariganirwo mutumia nyina wa mwiritu ni amahingagira ni ahingagira mwari uria mukuru nake mwari ucio mukuru mwiritu wake uria mukuru nake ni ahingiire aya angi kungituika uria wi thutha ni warathimwo na muthuri mutinginyarara uria mukuru ona ithe ni amurutagira mburi ikarongorerio ndakune mburi ino niguo hingurire airitu aya angi me thutha waku ni ndirenda kuria indo ciao igongona rigekwo koguo ucio ndari na thina tondu thina wiho no guthia horohie na hena mutaratara ikiora kwagirira na ngiongerera hihi hau direct time gari tondu kiuria kiu nani ario mundu ndona haha ni anjuritie horo ucio ati kana mwanake no agurarie mbere ya ithe na ni ngugucokerio na kiugo kumuguria atiriri mwina thoguo no waruire mbere nima ndugithie kugurariria mukaguo thoguo atakiguraritie uguo no kinya mitaratara rumirirwo na ndiracoka ndorio ni mundu ungi handu hangi ati baba na maitu wao ni magikuire na matia guraritie na he mburi matatwarite riu agathie agatarwo ni athuri angi tondu kuri na imenyi cina guku icagire nyingi muno imenyi nyingi irahingisha andu agathie agatarwo akerwo atiriri ucio wari uhoro wa thoguo na thoni yake na riu tondu ndukiri muthoni kuu ri maria atigire atekite ri ndwagirirwo kume na igwa mundu ucio ni ahingisha andu acio amahingisha na njira atiriri ati kahiga gakuru na ithe no ndomwe uguo na thoguo agikorwo ni athiete okiri-ini inyue mwe family iyo ni inyue mukunyitana muthie mutuirie kuria gwa cungu ni maundu mariko matekitwo muthie mumahingie tondu mwaga kumahingia na inyue muka mumeke ni mwanyitwo ri kiagararu na kiagararu gitiri undu ngigikaga itwaraga andu njira ya gikuo no gukwagarara cokia gike o akauga atiri my father ni murumani muno ingika atia na my mom ni akuire nginya ngaremwo ni guthie kumurora muthuri uyu ni murumani pio nginya ciana ciake ni iraremwo ni guthie kumuona ucio ni uhoro naguo ukiri na tugicoka haturi atiri mundu ararumana niki mundu uyu nake ri angicaria wega ri no akorwo hari ona handu ena thahu ona he kirumi kiramuria nikio itondu muthuri na nikio turaiga ha muthuri kwi muthuri na kwi muthuri kihunguyo riu muthuri mugimari na muthuri ukinyanirie ikirori ona ciana ciake ndagirwo kwa giciruma na nikio turaiga athuri maitikire maingire kiama-ini nigetha matarwo tondu mundu no akora ikarite na kuria nja no ndamenyaga muthuri ingira thiini wa kiama aingira mwaki-ini hari mataro aheagwo nigetha akahota guikarania na mutumia wake ona ciana ciake ona gutongoria family ni thiri ndiramwire we utaingirite kiama uthie hau gicagi kwanyu hena muthuri wa kiama uingire kiama kiu na ngikorwo ni raigua muno ndukienda ukiingira kiama kiama ri ndugithie ukiingire PCMF na ciama icio ingi cia kanitha na kama nigetha no ngituro kirio iko uguo ri nduri PCMF nduri wa kiama riu we wi mbogo ya ndwiki ni urarusi maundu maingi muno tondu ratarwo ni athuri na nikio turona kwina athuri acio ihunguyo marathie gwika maundu maria matagirire no ngikiuga atiriri we ko thoguo ni aramurumani mucaririe muthuri wa rika riake mumutumanire muikare the mwe muhiriga mwaranirie nigetha mumenye niki arakirumanira na akirwa kihorere atige kuruma ciana ai kurumana ri maita meri na ni ngwenda ukuria kwi utamuka muno kirumi
Tariu toyo arauga atiriri, hi Kimuri, I have 2 sons, one is 5 and the other one is 1 month. Nikiwa almost kupata huyu wa pili, we argued with their father. Na akasema their kids are dead to him. Tisia nice yona neguo kule ni. After that, I was hospitalized and in bed rest with a lot of pain. I gave birth in a lot of pain and I'm still in pain 1 month later. Is it related to the pain? Can it be a curse to my sons? Yes. Na also akauga atiriri, NB, not below, hajaracia but tumeenda nyumbani. No to ucio ngeukia akauga atiriri, njengagithia athuri acio atiku muno. Nie kiuria giakwa ni atiriri, vava ni ikagia irumi muno. Nginya ni twitigiraga kuinuka. Tondu angigwitia kindu waga kumunengera agaikia kirumi. Just last weekend, aletirie my sister Besa. She did not have everything he needed. Aramwira na waitiga kunyita moko. Atiriri. Uko irumiria cia guka gwita mundu nugu ke na ko irumi cingi cia guka itiga kunyita moko mutikona wega mutigeka atia. Kirikaniro na ndio kana wina kio hau toru ni tugucoka kirikaniro biu. Tondu unduire witu na kirikaniro onacio mararumana matikireo kanitha. Tondu no ngiuria ritwa kuigua na ritwa ria ukristiano ni mubatithie. Ni mwite Daniel tani urerete. Riu niguo magwitite. Riu ungithoma kirikaniro ri. Thimo 26 muhari wa keri. Thimo 26. Thimo uga thimo 26. Ketorore tondu no wega tuhe andu acio horo ria wagiriire. Tutikau matikore kana ni igere muhari wa 26. Karanjoria mutire murona. Karanja ona mundu ngirajeria wetagwo ndagitari Jehu na ni ngariganirwo tuyone anga mwira uga thimo 26 thimo eko thimo ile kanoi cia kubonyeza no na ithu tuyana rogu etokire tugikora digital na ngikihura na technology no ngiage uingirane na kijegethie ni thimo 26 muhari wa kere no amiona irauga atete ati otoria nyoni ciumbukaga neguo na itiombe noguo irumi itari gitumi itangigwata mundu otoria nyoni ciumbukaga na itiombe noguo irumi itari gitumi itangigwata mundu hindi iria muthuri arathia akiaragia maundu ni agirwo ni kurora ni mari kwararia tarure no igua aruma mwana nginya nda na ringi agutuagwo kwao kana ringi agutuagwo muthoniwe mwana ucio ndangi ona survive agutura na kiundu kiu kia rejection gukorwo ni amenirwo uhoro wa mundu kuga ati baba nake aturaga arumanaga he kurumo ungirumo wikite undu ukorwo biu urona hau na ndirete baba uru hau ni ndiracokeirie baba undu utari mwega ungikorwo ni wikite uguo no wagirirwo ni guthi kumuthaitha no muhorohie umuhoroherie kana muhorohie hamwe no gutire hindi thogu angithie kuhoe kindu ukorwo nduri akurume wagi ndumenanagirwo na mugiko neugaga ndungimena mundu ni kwaga atari ndari kwaja ta mahinda maya no gukire na mathina ndungithiwetie mwana umwire ndarenda undehera kina no na kuri athuri angi magiciragia ciana itiagaga kana mageciria ni kumuima uramuima angikorwo we thamiri yaku ndiragucuka ni wikite thoguo ndu ona angiuga na ari atia ndari undu angigutigira tondu o uguo turerwo nginya ni kirikaniro ona unduire-ini witu ndungithie tu ambirie ni ndakuruma we ndaka atia no ungithie uigue thoguo ni uguo undu muritu
yakwire wethie ndugeteithia ucio ni mugambo ni wagirwo ni muthimo we mugambo ucio na ihenya muno tondu mugambo woyagwo nongi nongiaga kuoya ugutura ukuriaga matuko maku mothe no otoguo ndakiuga angikorwo hatire gitumi no ndukanauge ndukwenda kuinuka ati thoguo ni arumanaga kana ni atindaga akinegena reke athie anegene no ona kamande ni akinyite handu akinegene riaku no ta mithiguiti ona ta kenera inegene riu aranegena tondu kwi mundu uretha ithe wa kunegena akaga kwi mundu urahoya kono nyone baba ucio tindaga akinegena na ndari koguo ngiona thoguo uranegena tengera tu anegenage ugakena na ndugakimuinire ati inegene riaku no ta mithiguiti no ukaiguaga ugikena ona riria areka atia aranegena tondu inegene-ini riu gatagati-ini no one kindu no arigo kaundu no nyite na no urithi ona akinegenaga ukamwira baba ti kukuima ndakuima ni itari kuria gutire wira kuria tutindaga kuria ona gutituire ona turarugamirio wira ni ukimuiguithia o gatagati-ini kau aguthio nake one ikanegenire tu ni arithi acoke thi no angiko he gitumi ndukareke agathi ukiri-ini mutahoroheti we withuthurie tondu thamiri ya mundu ari andu atatu tangihenia ndungihenia Ngai na ndungihenia ngoma andu acio atatu ndungihenia koguo ukirite uguo nuramenya kana wina mahitia akorwo nduri na mahitia we tiga kumaka thio mukore na kanyamu karia wina koreke murianire reke ona amuhe akirega ri atire na thina no we ukorwo thamiri yaku ndiragucuka tondu kiria kininaga mundu ni thamiri gugucuka ona ungithio hitie ona andu aya maraturia ciuria mathiaga mundu akamenya na hanari no gukorwo ni ho ndoreire ikinya rioreire haha indo ici ndoire ita tondu andu ni maragioka makauga he indo moire githiro igwa kuri ungi uthiete akagurana mbere ya muiritu uria mukuru no rakora fio na nenda kumacokia ndi macokagia gikunjo-ini muno na ngithia kure kiambiriria 26 muhari wa 16 karugano kau kara Keri na Rea kerugano ruingi muno rwa unduire ona gukira rwa ukristiano tondu Jakubu ni atungataga ndu ara Keri miaka 7 athira akiheo Rea no athi kuria Labani akirwoca urendaga ndie kiagararu ni ndungindeithia kiagararu ni ndiramenyire nikio ndiragukungumeirio tuko ndirakurehera Rea tondu we watungataga ni Rakeli na ni mwana uria munini guku gwitu Isiraeli gutire kuoneka ati muiritu uria munini endio mbere yo mukuru gutire gwathi ona ni ngumera uguo mitambo-ini guku gwitu Kenya guku gwitu unduire-ini witu guku gwitu gwa Gikuyu gutire kuoneka ati muiritu uria munini nake endio mbere yo uria mukuru koguo andu mamenye unduire witu ni uri njira ungiurira njira iyo uthiaga uthiete ukiuraga no reke ngwire utagacoka haha woreire wambiririe guthi uria kwagiriire ndukona thayo uguthi uguo na niguo tariu ithu ndonire ungi agitwira maundu me magigi ithu ndonire ati nie ni ngomete na kazini ciakwa ni njikite atia anake ari ungi uranyandikeirie aranjira murauga kazini nie ona itakionaga tari undu githu ndiguire watata ni atatagirio ti uhoro ucio wa waganu hindi iria mugikugaga watata ni atatagirio mo mubangira-ini ya mukiheo maguta tori andu mathia mabangite makiheo maguta ona uyu ni watataguo na ni gwikira no mutatirie tungi tunini ahituke ona mundu wanyu mukikorwo ni mutu uragaya ona uyu ni wanyu ona we cibu kana we ndio kana we ni indi muraheana ona cia musaada ona uyu ni wanyu ona ni uguthio muongerere hau ni gutatiria no ti uguo andu marauga ti guku kungi atari ukora andu mokite tawe njinokuri no ngimona rero tuikirie no tugicokereria ni tukurania kiuria giki na ndona kiuritio muno uyu akauga uyu ni kimotho kuma Ndumberi athuri uhoro wa vava utakurerire na uhoro wa vava wakurerire agacoka akauga magicoka magitigana na maitu guori. As a young generation, we are so confused and we lack fatherly guidance.
ena biological father ena uyu ungi nake parenting father na nikiuria giki nikiuritio muno tondu ndaciona cigana na uyu nake akauga good morning my biological father never took care of us. In fact I've only seen him thrice. Now I'm just about nigo kamaroka kugurana. My mom niacokia kihika kundu kungi na akiracirio ni vava uria riu uturerete. I'm having conflicting information that ona vava mojiari my biological father no ginagia nake ayo kanyamu. What should I do? I really love my father in brackets oyo tolerete. I do not even have any relations or do not even know orioge watu siadide. What shall I do? Neire iria turauga ya no Ujora ni horo muhuthu. Tena tuikerie tucoke kahinda gatari kune nenta bandira yake muri. Asanti sana inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS cianyu igire inyanya niyo namba itu ya SMS ye na mbere na gututumira ni tugucokia o iria ciothe tungihota. Tuikerie.